Maabitha borithi nĩ maikitie ngono kĩmaramari kĩmwe taũni-inĩ ya Wĩteithie gĩcigo-inĩ gĩa Thika, kũrĩa marakorereirwo marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhenia na kũbora andũ na njĩra ya kũmakungia wara. Megiritanĩtie na biacara ya kũheana indo itiganĩte na wendia wa raini cia thimũ. Nĩ twamũrithia andũ arĩa makoretwo magĩkonia andũ makahũthĩra tablet mathimũ mamaheni magakonia atumia kuma ngiri 30, ngiri 40, ngiri 50 na ũmũthĩ nĩ twanyitana borithi twamaigatithia Thika na andũ acio makoretwo megũkũ thĩinĩ wa Thika. Imaramari ici ihithũkĩirwo rĩrĩa cikũgeragia kuhenereria agũri mwena ũyũ arĩa matangĩmeciria na ihenya atĩ nĩ atunyani kuona mehumbĩre yao nĩ ta yaya maumĩte mawabici. Wamekuwa wakiwainda na vile vile nyinyi wananchi mmeleta ripoti kwa mheshimiwa. So now we have said no. Jana tumewafukuza. Leo tumewafuatilia wako hapa. Na tumesema hapo wakirudi itakuwa moto. Kũringana na John Mwangi ũrĩa nĩ mũhũri biacara taũni-inĩ ĩno, ciĩko ta ici nĩ ciongererekete mwena ũyũ. Gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩrĩ kĩa mũthuri ũmwe ũrĩa wĩrĩga gũtunywo mũigana wa ciringi 40,000 thutha wa kwenderio thimũ ya magendo. Vijana wamekuwa wakikoniwa. Unakuja na ambie ni promotion. Juzi kuna mzee amekoniwa 40,000 na wakora. MCA wa gĩcigo gĩkĩ Mwangi Takĩ agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde nĩ augĩte imaramari ta ici nĩ ciĩrĩga gũikio ngono thutha wa gũkungia wara mũrutwo ũmwe na kũmũtunya mbeca cia kũrĩha thukuru, na kuongerera atĩ imaramari ici tibatiĩ kũheo marũa ma biacara kuona aingĩ ao marutaga biacara ya magendo. Ngari ĩrĩa moima nayo nĩ twarĩtwo borithi gũkũ nakĩo kĩmaramari kĩu kĩhingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Thika. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Wanjikũ.